Thayo nyumba itu. Chairman ajerire andu marwaga ni kwaga kumenyana. Na kuma riria twamenyanire chairman ni wiguite kaundu. Ndigwite ona kanini. Zimo rutimega. Ni ngeria mbere wa atungatiri a meguku na ngeria mbere ya chairman ndi mucie gwake. Na mbere ya aciari aitu ndirona guku. Na mbere ya jama itungati cia bururi itungati cia bururi ngeria ndi mbere wanyu ni ngwihoya o undu umwe chairman atari ningi Jomo Kenyatta atigire Mugikuyu Mwembu Mumiru Mutharaka me kindu kimwe Kibaki arathirio Kirini aratiga nyumba ya kindu kimwe kuma riria mwaingatire muthungu kuma riria mumire Githaka muthungu agithie nyumba iturite kindu kimwe ni ndiraigua kiha tondu mwanake uri urari uhoro wa ati tugayukanio haria ona ndarinite miaka iri siasa-ini niguo na inyuĩ chairman mukoretwo ku thirikari ciothe ona mutire murakiaria tutire turaria na inyuĩ tuguthikiriria tukamberia kwaria Januari kana ni mwanake wi siasa miaka iri tukamberia kwaria Januari tuguthikiriria chairman kana ni mwanake ucio uraingĩria gĩtĩtu miaka iri tiguo tuguthikiriria chairman uri okoretwo ku thirikari ciothe na nie kuma Kenyatta na nie kuma Kenyatta kuma ya Kenyatta ya Moi gerua rende ya Moi ya Kibaki riu ndirare mugima ya Uhuru riu ndamberia kugia nderu na riu ya William Ruto riu ndina mbui imwe no raria uhoro wa urumwe muira wa mareke inde muire ona kambaga temanwo Andu maikare me hamwe. Tutigetikire tugayukanio ni odini na uteti. Bishop. Riu no maguta ni mamberie kuruta wira. Tutigetikire nyumba ino itu maguta macio na reke nguhutie namo. Macio ndanengerwo ni bishop. Ona ni ngumenda. Ngothie ngeneanaga. Turathikĩria mundu itu. Riu kuria tutikwenda mundu urarira maithori. Kuria twathie Ng'arua na andu marare magiuka ta Jaruo uria ciukaga ta Jaruo uria ciukaga mauti Kenya yothe korwo gicemania na kuriku ruguru negetha tumagarie muthe tukimwira muthe bye tuga kirima ni kirugami andu aria marauga kirima ni gikurugama guoko iguru ma bishop riu maguta mothe riu ona kaba muke na ndiramu andu othe maitiririo uhoro wothe uthire andu aitu kana tiguo no anyita mundu itu ndirambite guthie likiso niki tondu ni ndiraiguaga andu makindumanga guku central muno atiki makiarangia no riu ona tuokira meguthie mari meguthie mari marekeire kana tiguo tondu riu turi korwo turoraga ground na remote nwanyita tondu kuri andu marauga ati mathikiririe ground mathikiririe thai cire tutirathikiriria ground turathikiriria iguru ria rirau tondu ithuĩ ground mundu rauga niwe ground guoko iguru kijana musafi we ground we niwe ground no tiga kwirwo ni mundu ati wambiririe guthikiriria ground we thikiririe riu we riu hau nitugucira nitugwika atia nitugucira na igana marauga nio ground haha ni inyuĩ ground nitugacemania ground yothe kuria Karoia nitukuiguana we githĩ ndwerirwo tũrĩ mũthomu nderirwo atĩ nĩ watu we wa standard 2 yes kweli we wa standard 2 mũndũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge tamaka mũndũ ũcio no mũhaka yuthi andũ macemanie nĩgetha tucire
na tucamanie yuthi tuthi tugacirire kundu kuriku kuria muthenya agithii haria thiri na ithu tukorwo twarugama maguta maria maitiriirio Daudi ni Samueli. Maguta maria maitiriirio Daudi ni ki? Samueli. Bishop Muiru ndioi uria munene bishop wa India tagwata no Bishop Muthuri na ucio ungi no wa ng'ombe atumane maguta na ndiramu. Anake aya maitiriirio maguta maria maitiriirio Daudi ni Samueli nigetha bururi wage agira naigana marenda maguta macio meha we muhiki uria winaga muhoro wa maguta macio we githukie toka Bishop ni muguthi no muthenya uyu ndugecokera ringi na tondu twina marua maraihu muno Bishop ri mugatuhe kahinda ga kwibanga kundu kuriku kuria tondu haha ni hindi ya kwarira na no idi tene yathiaga na mbaki kanitha-ini ningorete idi na mbaki kanitha-ini mundu arehe wana ageka uguo gate na we ni wandema era muhunjia we ni wandema na ndukundema ringi riu turenda kuga atiriri let us go together in the name of Jesus neguo kana tiguo na haria tukuga tuigirira mucemanio haria tukuga tuigirira ki hatire road block egoka kugiririria mucemanio riku twauga ni Meru tugathie ora ri tuguthi gucokia ngatho na kuria turarekirie wira naku nuranyita mundu haria tukuigirira mucemanio wa meini Ngai aturathime na atwike wega na tuinire rwimbo ruu tukihinga. Ay,
Twakena. Mundu mukenu niwe gukaiguru. Muri akenu biu. Mundu murathime niwe gukaiguru. Muri arathime. Mebarikiwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Anatiguo. Inyuothe muri arathi na maguta macio twaitiririo na inyu muraitire. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Anatiguo. Ketiwega turekererie mabishopu. Tumavage tumaitu tweke ate. Tumeke ate. Emana hema baadhi. Oh, mahoya. Makuliki. Oh, bishopu. Ibuma. No kuhoela. Prophet. Prophet atakiri waiti. Prophet. Iha tuile nyama maguta maiti. Kana tigu. Tuhamwe. Ginya tukiharuruka na kula twithe wa maguta maiti. Kana tigu. Twaiguithania handu hau. Twauga mundu ungihota kumagara. Angihota kumagara no ekete. We. Jeka. Twauga mundu ungihota kumagara no ekete. Twauga atiriri. Leo igongona nĩ akinya muthi. Amwihũrĩrai makofi. Ngai muri andu ahinya. Muri andu ahinya. Muri andu ahinya. Na muri andu arathime. Ngai amutongorie. Amumenyerere. Amwike maundu mega. Kuria guothe muguthie. Nĩ tondu muri a Ngai munene. Hallelujah. Ũguo twamwĩra atiriri. Mundu wothe ukinyetie miaka 18 na ne ego mauti Kenya tucamanie ruguru kuu nĩ kuo horo ureka atia urambĩrĩria kuu nĩ kuo horo ureka atia urambĩrĩria andu aya mena tu siasa twa barabara na kiri siasa ciao irathirĩra ku ha Tondũ hau nĩho tũhoro tũrambĩrĩria nĩgetha mũthee akome na tha ati siasa twĩ nacio nĩ kwaria tondũ mũthee arĩ mũndũ wa siasa arĩ mũndũ wa kĩ in fact ona nĩrauga no arũgame gĩtĩ kĩa gavana ndũrathikĩria mũndũ witũ na ararĩ na mbũri nyingĩ ũguo Ngai amũteithio na inyuĩ mũgĩe na mbũri nyingĩ. Ũguo twauga arĩa matekuonana nao tucemanie rũgũrũ arĩa marĩte na makanyua na mageka maũndũ mangĩ kahinda gaka rĩu rĩ ũngĩigua nĩ ũkumagara na umaga atĩkĩ ũinagwo atĩkĩ batigana mĩrĩti ngoro Ate waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari tiga kũndwara reke ndĩthũe. Haya, I want to make an announcement kwa sababu mazishi imesikia itakuwa tarehe 31 kule Ng'arwa mahali panaitwa Theria Karandi, na mwili itatoka hapa saa 10 ya usiku ikielekea. Kwa hivyo by saa 4 tutakuwa kule, na kama ulikuwa umekuja na msumari yako tafadhali, na uko nayo, na kuna wale pia tuko nayo, Jengai yuko hapa na kitabu kiko hapa tena. Yes. Tumesikia vile chema amesema. Haya, tulete hapa ule yako nayo. Just put it here so that you can support the family as we proceed. Sawa. Haya, ule yako na yake alete tu hapa tafadhali. Bishop, njoo tuombe. Kwa yule bishop